Gutamba kwa murimu wa COVID-19 kaunti-inĩ ya Kisumu na makiria muthemba wa virus iretoreti bũrũri wa India kuratuthuririo hotekeku wa kuma kiharo kia Jomo Kenyatta mweke wa kunyita ũgeni mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Madaraka. Mwaria wa thingira wa iregi akiuga atĩ mambura maya no matabanĩrio thingira-inĩ munini wa iregi Kisumu arĩ ta njĩra ya kũgitĩra arĩa makagomana mwago-inĩ ũyũ. Mazungumzo ambayo bado yanaendelea. Unafahamu vyema ya kwamba manake nyinyi ni wanahabari wa hapa Nyanza, unafahamu ya kwamba vigezo ama maambukizi ya corona kidogo yako juu. Kwa hivyo bado kuna mawasiliano ambayo yanaendelea. Na najua pia gavana wa kaunti hii pamoja na kamishna wa kaunti hii wamekuwa wakizungumza mara kwa mara na wanahabari. Kwa hivyo endapo swala hili litahitajika kwamba tutaibidi tufanye sherehe hiyo hapa Ikulu, basi itafanywa hapa Ikulu. Lakini ikiwa itawezekana kwamba iwe katika uwanja na uga huo wa Kisumu, basi itaweza kufanyika. No kamitirira atabania mambura maya ni eheretie wagagu na nganja ici ikinyitirira ati mambura maya hatari nganja magatabanĩrio kiharo-inĩ kia Jomo Kenyatta muciĩ-inĩ wa Kisumu gukirumirwo mawatho mothe nginya gaturumo ka muthia ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Reason why we are having 3,000 people in a stadium whose capacity is well above 20,000 is so that we maintain the social distance, bearing in mind that there is COVID. That's the only reason we are having 3,000, and the 3,000 have already been invited through the county government of Kisumu and a few invitations through the county commissioner. Gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ 100 kĩa wĩra ũrĩa ũbatiĩ gwĩkĩrwo kĩharo kĩa Jomo Kenyatta kũnyita ũgeni mambura maya nĩ mũinĩkĩrĩru. Aikari marĩ na nyota mũnene wa gũkananyita itemi mwago-inĩ ũyũ ona kũrĩ na guoya wa mũrimũ wa COVID-19. We will be privileged to receive a head of state from the region, the President of Burundi, who will arrive on Monday and will join us as the chief guest for the Madaraka Day celebrations. Kamitiri ethukirwo igĩrĩrĩki wa kũrũmbũyana na mambura ma gĩkĩro gĩkĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico yugĩte nĩ iganĩire na wĩharĩria na kuga mĩtaratara yothe ya kũgitĩra ageni na aikari kumana na mũrimũ wa COVID-19 nĩ mĩkĩrĩre. We are satisfied by the work that has been done, and we can commit to the country that we are ready to host Madaraka Day here in this stadium on Tuesday. Andu 3,000 arĩa magetĩkĩrio kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩ arĩa matũmĩirwo kandi nĩ thirikari na irori arĩa matakahota kuona kanya ga gwĩkinya kĩharo-inĩ makarũmĩrĩra mambura maya marĩ mũciĩ kũgerera TV, radio na kana nenda cia ũkinyanĩria. Mirango ya mambura maya ĩkahingũrwo thaa 4 cia kĩroko, no andũ magakorwo maikaire thĩ thaa 2:30. Mũtaratara wa mambura wanjĩrĩrie thaa 4:30, igongona rĩkĩrĩgĩrĩrwo kũinĩkĩrĩra thaa 6:30 mĩaraho. Kũrũmĩrĩra guoya wa mũrimũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie bũrũri na makĩria kaunti ĩno, no nginyagia mĩtaratara yothe ĩkĩrĩrwo gũtigĩrĩra gũtirĩ wĩiga ũrĩa ũngĩ hatĩka-inĩ na mask nĩ tigiti wa mbere gwĩtĩkĩria mũndũ wĩna kandi aingĩre kĩharo-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Check 1 2